one nä twacokereria na ndona nginya gå gwa Twitter ciå iria cirorio no kä å ngå rä tie kä mani wa icång'wa Joan Cikigwa Munyiri wa Waya Munyinya Mwai Ngong'u wa Kĩarie kä å ria kä rä a maroria nä atä Murkomen tondå nä arega kå rä andå marahå thä ra må titå wa Mau kå hä tä rä ria deputy president ndagatuä ke president 2022 rä nderetia må titå wa gå thaitä ra marä a matå rigicä irie Mau rä na siasa cia 2022 rä ciraingä ranä ra Gacũrĩ siasa ici na ngwenda kwaria cararũkũ tondu ha Kirirmbi twaragia ma na uguo niguo kuri maundu mothe maria twathaka haha hari clips twathaka mundu mwitagwo Murkomen ni tondu hari meciria mandu aingi ucio akoragwo mundu wa Ruto na ngwambiriria hau njugi ũũ thirikari ya Jubilee ni imwe Murkomen akiaria araria ta majority leader wa Senate ngiuma hau ri andu a Kenya ni maramenya Gideon Moi arari o hau Murkomen ararugamite andu a Kenya ni Moi agithie ku Gideon Moi marari na mubunge wa tene wa Bomet na mathi hau ri governor wa tene na mathi hau ri o miario o iria Murkomen araria word to word no yo mararirie Murkomen athiete na indo cia kumateithiriria gwaka nyumba ciao we aragirio aya mathiete na indo ciao makaingira riu no nginya tukorwo tukimenya no makiheana indo icio gutire mundu urahotire kuheana indo icio no ni kigiratuma miario ya mundu mwe yariririo ungieta ati ungiuga no white atia Kimani wa Icũng'wa uge ni white nie gutuike ndindi nyurogire ni white na mutiraria white ya Kimani no Murkomen Murkomen ti mundu oro uguo ti senator majority leader ti senator uguo murugamo wake ni uikaine neguo Murkomen ti senator uguo o hau no ho gucokeria nguri atiriri Gideon Moi ti senator uguo tondu nake ni party leader wa kiama gia KANU affiliate ya Jubilee na tondu ni maingiririo na thirikari-ini na ndigwete magitangatha ni mauma niki turahi uritu miario ya Murkomen na nie ngimithikiriria kwaria horo wa ma wa mbere ndirathite Facebook ndi kuria macinani ngiheana ceki ngona gwakanire mwaki hindi yo nani ngihurira Murkomen ndigitwo niki kiratuma arie njuru cia president ona ni yandikirwo message ni andu makinjira uguo makugaga mbere aya ati twite press conference ya gutetera mwena wa mugathe Uhuru wa Kenyatta no wathikiriria script kana wathikiriria matanya ma Murkomen no maria mundu wothe nie nawe angikorwo enamo ni tondu gutire mundu wi haha kuga Mau Forest ndikagitirwo na ndiracoko haria Kimani wa Icũng'wa aratinda agitucokia mutitu boundary ni ino na ni manatitherwo andu ni moe ni haha mundu uria uraingatweha andu aria maraingatwo menja wa mutitu urorete boundary na nikio nginya thirikari ndingietikiririe thukuru ya primary ya thirikari ya kwa thiini wa mutitu nikio andu aingi marona hena siasa no ringi ni wega tuge na gitio kinene muno mugambo wa mugathe Uhuru wa Kenyatta gutire mundu ungi ukararia na riria kumira auga kaundu kegie uhoro wa mutitu ucio niko gakugayukania siasa na kagayukanie uhoro wa mutitu no raigatana no rakeigatana angikorwo itondu uria ni wa thirikari mundu gwitwo Murkomen commissioner no wa thirikari na mukiria thirikari ya Jubilee no raigatana ni thirikari iriku ni thirikari ya NASA ugucokeria atiriri no raigatana mwana gucokeria uguo gitonga no atumiri andu maingire ni thirikari iriku yari hau niguo tuhote ku distance tondu andu aingi marahura siasa bwana Gacũrĩ bururi wa Kenya hau miranginya ngiongeneka handu ngiyoneka teragania thirikari ya Jubilee intact uria kurathie kuria gwitu matura-ini na tembea tikuga ati oyete onda gwi president araruta wira wake kuringana na uge wake no mundu uge wendaga ugaikio handu hamwe metha iguru niguo uge wa Kimani uge wa Gitongo ugaikio handu hamwe niguo uge ucio kuma hau niguo uge wa andu othe na niguo uge uria kurumerera yes county commissioner no akome uguo okire ati athi kuingata andu ena pawe iriku na ona kono weke uguo ri thirikari itongoretio ni president Uhuru Kenyatta yona ni areka ururi na githie to ekimukanie kana hihi one gikani uri ukimuhete order cia gwika uguo ako thirikari ni ikuona uguo areka tiguo kwagirire reke njuge ukinyitithania maundu ma Mau no nginya unyitithanie na kindu gigitwa agenda 4 na korwo mweshimiwa wa Icũng'wa na mweshimiwa Ndindi Nyoro ni maragia mugambo re president aragia ri ni mumangira atetera kindu gigitwa the agenda 4 na korwo MP magwitu Mount Kenya region ni maragia na mugambo mona president ni mathomaga marwa ma president ri mangira ali boro agenda 4 agenda 4 ira connect ate na kindu gigitwa Mau Forest ira connect na kindu gigitwa food security no andu aya matire mekira maundu megi food security thiini wa ngoro ciao na thiini wa meciria mao mageciria ati boro wa liga cia president mundu wita Murkomen aikora thiini wa thirikari ya Jubilee na ikoro na internalized policies na agenda cia Jubilee
angira riborwa kendo gitwa food security angira riborwa big four no tondo na kerethini wa thirikari ena agenda yake na kwena purpose ira tumiri mwecimu wa Ndindi Nyoro athurwo kwena purpose ira tumiri mwecimu Kimani wa Icũng'wa athurwo kwena purpose ira tumirwe the current crop ya leadership yake ndugu gitwa Mount Kenya region mathurwo na kwena purpose ira tumira Murkomen na crop ya mathurwo matiathurwo nigetha mateithĩrĩrie president ko implement agenda ciake cia big four mathurirwo nigetha mateithĩrĩrie mundu ungi ku implement dream yake ya gutuika president 2022 na nikio rego mundu gitwa Murkomen akiuga atiriri ati ciana cia masikini nicio iraburwa nigetha itigatuike president itonga nicio iraingata andu mau nigetha kuoneke taka ciana cia president cia 24 cia masikini tangetuika president nikio raigua at the end of the day ona thirikari yo kana policy ciao cia ku implement agenda ya 2024 Murkomen na the crop yake marothini wake ndugu gitwa 2022 niki because that is the reason why they were elected to parliament matena ile to parliament ile mathima katethererio Wanjiku matena ile to president ile mathima kathondeka the policy ile cieku otiga mwecimu wa Icũng'wa ndiraigirwo athondeka budget njega and I congratulate you for that problem ile tunaona kwena andu mo maraingire thini wa tamu ya career president Uhuru Kenyatta mena agenda ya gutuika president na mareciria moe they are ordained presidents na utai mundu ungi agirwo kuona competition ndiko rego akirete maundu mariri ararete maundu ma Gideon Moi arauga maundu ma Gideon Moi ati arakira ararete mutu aretikirio Murkomen ararete mabati aragagirio Murkomen araretaga mabati gwaka nyomba iria iromorwa Gideon araretaga irio ku bandu aria matari na irio that is a distinction orero ugu aboti utanacokia kiuri kiure he kiuria kirorio ni kamana getagwo wa Weru wa Nyambura atiriri President Uhuru Kenyatta ni arathikiririo ni atongoria aria macagurirwo kiama-ini giake ni maramuthikiriria tondu ungigwa maundu ma forest makirwo andu maume Murkomen na timu yake magathi makauga andu nimegucoka ona magatwara mabati hindi ria araugite horo wa lifestyle audit Murkomen augire aca ntwamerega lifestyle audit ino president ni arathikiririo kweli ni aria macagurirwo kana marauga hatiri undu angika atire thacuri wa mbere nyambe njokerie wakiri tondu yo kuritie mbere horo wa the big four agenda nima Mau Forest is about food security and is also about human habitation and housing tondu andu acio ni nyumba ciao irathario nikio Murkomen amatoragira mabati Gideon amareheire mutu mekurugira mutu githaka-ini matire na gwa guikara ona marire mutu ucio ngaragude boya goboro o toria ungiuka uthariria andu handu hothe Kikuyu constituency ningucaria mabati ningucaria mutu ndimahe na indo ici ringi ona nikuhoya tuhoyaga uhe andu tondu ungikota kuona indo cia kuhe andu othe Gideon ena haki ta gukorwo andu acio mwene hihi ni kuri maumete Baringo magioka magiceto kuu ndakwira Sierra Leone kuri na Gikuyu agwitu maikarite kuu amwe mathiete kuhura biashara na Rock Town mundu agithie ehuka agikuria akigwa handu he migunda agithie akigura mugunda nena taitu kuguo ni ndiraria maundu wa mbere gacuri toi na no uigue ruo wi mutongoria na Murkomen ndari na mahitia gutetera muthini nie ndirari haha twina wakiri uyu no muthini araingira tena muhuri wa biashara munyinyi urahinyagiririo ha kamukunji kahinyiririo ha Nyamakima na njokerie president Kenyatta tondu igwira ikaya riu na aramuru mundu hecimu gwitwo Njagua starehe marae na andu acio gwake ari kucira horo ucio andu a Nyamakima kuguo atongoria andu matangikaira andu ri gitumi kimwe kia nie guthurwo ni mundu wa Gikuyu kana Mukenya o wothe hari ari ahinyiririo ndimukaire nie ndina mugambo njiguo noguo niguo Murkomen areka niguo Gideon Moi areka niguo Isaac Ruto na atongoria cia giothe na gutire hingo ungipuza undu uracokaniriria atongoria 15 ma MP 15 a mwena omwe makauga haha hena thina ndauga mena haki ya guthikiririo na twaga kumathikiriria gacuri oria ndaugire haha Sunday twaga guthikiriria murimi munyinyi ucio we Nyamakima ucio we kamukunji ucio we kuria Riveroli ni turirira tondu tucoka twanjie kurira uhoro wa insecurity uhoro wa anake itu kwaga mawira na nithio tumaninaire mawira o muthio tukeria uhoro wa food security ri South Rift tondu kuu nikuo gwetagwo South Rift grain basket ya bururi uyu ni North Rift na South Rift North Rift mwaka uyu rathirire ni undu wa nyamu iria iretagwo amiwo mwivos bebe irareirwo irenda guthira
kå nä kuo twerekeire na nä kuo turongoreirie atä tå kå ruta mbembe ti kahinda gatarä coho gacuri tå gå coka ningä gå thiä gå caria må tu na mbembe tåkäria å horo wa food security rä nä twaria å horo wa food security na kå rä a nginya irio icio iraproducwo niä ndakorwo ndä na ä mwe ta kå rä a gwitå tondå tå tikä rä mä gå nda mä nene kå rä a ndäiarä food security nä ndigä rä re ndemu iria tå renjera andå nä twamenjera mahote kå rä ma mahote gå produce irio ciao nyinyi na mahote kwendia acio nao mena mä gå nda mä nene ya kå rä ma rä nä marekwo marä me å rä a å ingä rä te må titå rä nä arutwo må titå na tå tige kå ingä ria ciaca ihoro cio wa må titå tondå niä ndakwä ra na ndikåroga å guo ndäirima ndauga å guo haha ndä må rorete nä kå rä andå marenda kå hå thä ra ciaca icio meyake atä å rä a ntima meyakire na kå rå ä ra Maasai land rights kå rä nacio kå rä na arä angä mendete kuga atä rä u ona ithuä tå tiarä thirikari-inä na rä u twä thirikari-inä mogwä ka atä a nä inyuä mwamä thurire na no må kå rutå rå gå kå mfanye mutadu ama mtafanya atiriri gitonga kiuria kiru maratonyororia icung'wa ni atiriri President Uhuru Kenyatta ni arathikiririo ni ambunge maundu maria arendekithia mekore ni arathikiririo ni ambunge aria mari kiama-ini giake kana arathaka one man guitar ndiwiciria mundu uri bururi uyu na mundu wina maturi tiri ututanganja matiramuthikiriria Uhuru atongoria haswa mwena witũ a Mount Kenya nĩ marĩkanirie nake gũtirĩ ũndũ Uhuru aramateithia nĩ amakinyirie harĩa mekaga atĩ nĩ akinyire harĩa ekaga atĩ harĩa mendaga makinye na rĩu o mararora ũhoro wa 2022 ũrĩa Uhuru wa gwĩka na thirikari yake kana legacy ũcio ti ũhoro wao na Uhuru no mũthĩ ũngĩthiĩ andũ a siasa tondũ aingĩ matũirio nĩ siasa cia kabahacari ũngĩthiĩ kwa Uhuru gũtirĩ kabahaca ũkuma nako na nikio matai na bata no athie kuria kore mundu atangatanga ni ukuma na kibahaca nikio rona magithie maharambe na bahaca nikio rona magithie maharambe matingitwara ona cheki na nitwita riu mbeca kuheana kiria kuheana muingi ni ikoragwo ire kiria ire kindu ni riski no aya ri tondu na mutongoria wa tangatanga ri tondu mbeca ciao ciina ungumania ri nikio marathi na maharambe na bahaca ta hindi ya moi wathia guna matire na bata nake mundu uria mena bata nake ni ucio maragitira na agenda yao ni ya 2020 twi haha reke twi haha reke maniro kuru ni getha rwagitonga ni getha riu magioka gutongia tukorwo tukomanaitie ngo wega riu atiriri president maundu make manjirie guthuka o riria arekererie nomination cia kiama kia Jubilee ilindwo ni mundu wina ambition ya 2022 koguo manjirie guthoma from two different scripts president agithoma script yake ya legacy mundu ungi nake arathoma script yake ya kindu gigwitwa agenda ya 2022 na nikio ndakwira atiriri andu aria mathurirwo thiini wa Central Region na aria mathurirwo na kiama kia Jubilee matiana thuro mena agenda ya guteithiria president atigiritwo rega thiini wa bururi wa Kenya mathiro mena agenda ya kuga atiriri we tondu ni wathurwo ri ithuĩ tugacoka gwikara atia thutha-ini gwikara kindu kiu gia gwikara thutha-ini nikio rona riu nikio gitumite president atuike kindu kiria gitagwo na kithungu disfranchised aka differentiation ya MP ya tondu riu uyu ni atuikite a spent cartridge uyu ndaratuteithia na njira uriku mundu uria kwenda guteithia ni we na agenda ya 2022 na nikio rona mbarire twinayo so the president is exposed na nikio turaugire atiriri president athondeke coalition na Wanjiku we mwene na thira kuthura kuiteithirie president ku implement agenda ciake kurwa na corruption kurwa na maundu tacio raigo mau tondu aro gutendi magoka mamateithie sorry ona ikemwe atiriri tugicokereria riri nyani nyambe thondeke wega coalition na Wanjiku okay na nireke thondeke coalition na Karo twambe tukirie hanini tucoke nigetha tuthii tutirihite ndereti ino tondu ni nyitire thinga o uria kwagirire